na nĩ mũmwendete mũno na ngakĩkena ngona thĩinĩ wa Facebook page yakwa nĩ mũkenereire na mũkoria ciũria nyingĩ. Twĩna ndagĩtarĩ Kairu na nĩwe ũgũkorwo ũgĩtũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ harĩa tũkwarĩrĩria maũndũ maingĩ. No tũtanambia hau rĩ, twambaga kũnyita ũgeni mũgeni wa ũmũthĩ ũrĩa wĩrutĩire na njĩra nene nĩgetha ũkĩa gũthomithie we Dr. Kairu. Kuhana atia? Dr. Kairu ni mwega muno. Right. Na ndakena nĩ gũka gũkũ kwa Kameme. Yes. Tuigua Kameme maita maingĩ. Na mũtumia ũkĩte kuona mũkoragwo kũrĩa mũkoragwo nĩ twaikena. Na rĩu nyambe ngĩnyite itemi andũ arĩa mathikagĩrĩria Inoro na arĩa marererwo ũmũthĩ tondũ maũndũ marĩa tũkwaria megiĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo na andũ aingĩ mũno wa nda. Nĩguo na nĩ ũikarĩte mũno ũtarĩ wacera gũkũ nginya ndĩraigua kiugo kũrĩ gwa Kameme TV. No ũkoragwo kũmĩaka ĩyo ndakai ũkoragwo kũ ndagĩtarĩ. Na niĩ njũragia atĩrĩrĩ, kaĩ mũcaragia andũ ariku mũicaragia mũcaragia mũkwenda arĩa angĩ mũtaramenya marĩ okuo na mũndũ ũcio etagwo mũcai. Right. Aranjaria tũrona nake tũraria. Glory to God. Very good. Mahinda mangĩ yĩtimo mega. Makinya nĩ makinya. Rĩu kũhana atĩa umire kwanyu, kũhana atĩa kwĩna? Rĩu kũrĩa nyumire tondũ ngĩrĩ o gũkũ Nairobi rĩ, nĩ kwega kwĩ na thayũ. Ndakorwo ndeharĩirie njuke twarie na inyuĩ na arĩa matũthikĩrĩirie na nĩ TV arĩa matwĩrorera na arĩa marathikĩrĩria nĩguo maigue thĩna. Nderwo ũhoro ũcio nĩ mũcai. Ndĩramenya nguga ũguo tene tondũ arwaru akwa aingĩ makoragwo mathondeketwo mũrimũ ũyũ ĩ. Nĩ rĩngĩ mandagĩtarĩ makaga kũmenya nĩ ũrĩkũ mathondekaga kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Na nĩkĩo ngenete nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ ũmũthĩ twarie ũhoro wa thĩna ũyũ. Nĩguo. Nĩ wega. Wonderful. Ngakĩkũririkania twĩna Dr. Kairu na nĩgetha ngwĩre maũndũ marĩa tũrarĩrĩria ũmũthĩ. Tũrarĩrĩria maũndũ mahutĩtie 80% ya andũ arĩa me gũkũ Kenya na ona nja wa itoka cia Kenya na nĩ maũndũ ma thĩna wa nda. Ndahutia maũndũ ma thĩna wa nda nĩ ndamenya ndahutia andũ aingĩ mũno tondũ nginya aratakwa ũkoraga kũrĩ mũndũ ũrathiĩ na gatawa. Athiĩ na gatawa atĩ ndaikaikara itekũmeria gatawa gaka no ndĩibanda no ndĩũmĩrwo nĩ kĩoro no ndĩharwo no ndĩigua ngĩturwo nĩ nda. Koguo ngĩkorwo nĩ ũrĩ gathĩna ta kau ndakwĩra wĩ Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya na Twitter @Kameme TV Kenya ũkorwo ũkĩgayana na ngĩkorwo nĩ ũrenda kumagara rĩ ndũkue thimũ yaku na to earphones ũthiĩ ũkĩiguaga nĩgetha ũmũthĩ tũthondekwo mũrimũ ũcio kaimana tondũ ndagĩtarĩ atwĩra atĩrĩrĩ andũ aingĩ makoretwo magĩthondekerwo kĩrĩa matarĩ na nĩkĩo andũ aingĩ matahonete mũrimũ ũcio na haha nĩgetha kũnina kaimana. No nĩ ngwenda ndagĩtarĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ Dr. Kairu nda njega rĩ ihana atia? Hau niho nyanjagia kwĩra arwaru ũrĩa nda itũ system ya digestive system na twĩre arĩa marathikĩrĩria tũraria ũhoro wa nda ya irio kũrĩa mangĩciria tũraria ũhoro wa nda ya atumia ti ĩyo ya mwana ti ĩyo ĩno nĩ nda ya irio. Right. Na njĩraga arwaru akwa othe moka gwakwa ũrĩa nda itũ yagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩ njega na ĩ njega twarĩa irio ciakinya nja nda tũticiguaga rĩngĩ tondũ system itũ yagĩra wĩra wayo na wĩra wayo nĩ ũrĩkũ. Twambirwo twĩna rhythm njega tũmĩigua atĩ thaa iria ciagĩrĩirwo irio iria twĩkĩra nda nĩ ciathĩo nĩ ciatindĩkwo ciauma nda ciathiĩ na kũu mara-inĩ watigwo hũtĩte wega gũtirĩ na ngasi ũimbĩte nayo ona nĩ irio ũretia na gũtirĩ ũndũ ũraigua ta acid irambata gũkanua ũrĩa andũ maugaga ta heartburn tondũ irio nĩ cieheraga iria ciagĩrĩirwo na nĩ wahũta wega. Mũico-inĩ tondũ kĩoro no gĩrĩthi kũrĩa mara marĩa manene rhythm ĩrĩa njega tũtekũmĩigua ĩgathindĩka kĩoro wega atĩ andũ arĩa mena rhythm njega rita rĩmwe kana merĩ nĩ maiguire kũigua gũthi kĩoro na mathi kĩoro ndagĩka ĩmwe igĩrĩ tondũ mara nĩ maratindĩka makaruta kĩoro gĩothe wega kĩrĩa kĩagĩrĩirwo na kinya rĩngĩ hwainĩ kana mũthenya ũyũ ũngĩ. Ĩyo nĩyo system ĩrĩa yagĩrĩirwo. 2 times per day. Once a day or twice a day. Rĩmwe kana merĩ. Not 2 minutes. Within ona ndũtaimaga no nĩ aigua kũigua gũthi kĩoro no athi kĩoro rĩ gũtirĩ gũtinda kũu mara marakĩruta wĩra gũtitindĩkire kĩauma haraka mũno nathi kũrĩa gũthiaga gũtirĩ gũikara kũu ndagĩka 30 agĩka atĩa mara marutire wĩra wa mũnathi kũrĩa gũthiaga na hĩndĩ ĩyo tũkuma na ihenya tondũ nĩ kĩarutwo gĩothe wega rĩ aigue relieved tondũ nĩ aigua nĩ ma pressure thĩinĩ ma kĩoro kĩrĩa gĩkwĩfomete koguo hĩndĩ yathi wega no mwaka arĩkia hau aigue nĩ atuĩka relieved wega ona mũndũ aigua wega mũno ndũrĩ na thĩna ũcio ũngĩigua kiugo ũguo. Ĩyo nĩyo rĩu system
ĩrĩa ya kawaida ya mũndũ. Let me get it right. Ati nda njega kana nda ya irio ĩrĩa njega nĩ atĩ warĩa irio within how many hours nĩ ũkũigua wahũta? Tuge ta rĩu ũrĩa tũmbĩtwo system itũ ĩrute irio ndohũte rĩngĩ rĩ, nĩ tuge nĩ mathaa marĩa tũĩ 4, 5, 6, na nĩkĩo mũndũ angĩrĩa irio rũcinĩ breakfast njega, agĩkinya nĩkĩo gwĩkĩrwo lunch time mathaa 7 akaigua nĩ ekũrĩa irio, tondũ nĩ time ĩtũ mũndũ mwega nda yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo yeheretie irio ciothe nda no kahũta. Right. Na wakĩrĩa wega ndekĩrutaga wĩra wega, nĩkĩo tuga ũhoro wa supper mathaa macio 6 mangĩ, atĩ mathaa macio 6 mangĩ thaa iria tũrĩaga irio cia hwaĩ-inĩ thaa 2, 3, thaa 1 nĩ time ĩtũ tondũ nĩ araruta wega ĩgakorwo nĩ cieheririo nda na nĩ hũtire rĩngĩ. Ona nĩkĩo wonaga mathaa macio mekĩrirwo ma kũrĩa irio nĩ ma time ĩtũ wega tondũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrutĩte wĩra wayo, yeheretie irio no kahũta nĩ irio ũrenda kũrĩa ingĩ. Right. Koguo wauga nda ndĩagĩrĩire kũruruma, ndĩagĩrĩire kũimba, ndĩagĩrĩire kũruta gas, ndĩagĩrĩire gũkorwo yagĩrĩire warĩa irio igasettle igacoka igathiĩ ikauma within some few hours ugacoka ugakorwo gĩthiĩ kĩoro once or twice per day ũrĩa kwagĩrĩirwo, na nĩ kĩoro gĩtarĩ kĩũmũ na gĩkorwo gĩtarĩ gĩtweku kana gĩtarĩ gĩtweku, kĩrĩa kĩoro mũndũ wothe oĩ nĩkĩo gĩa kawaida. Right. Na kĩoro ũtegũkihĩra kana ũgweterera. Koguo waya gũkorwo ũgĩkihĩra mũno kana gĩgĩtwekũru mũno no korwo ndũkũrĩa ndũnaigua ndariri icio ingĩ wĩna thĩna. Wĩna thĩna na nĩguo wĩ andũ aingĩ mũno ĩ. Na ngwete gathĩna gaka tũrari ũhoro wa tũgĩthiĩ na mbere. Andũ aingĩ me thĩna na tũkwaria rĩ. Wamũria ti waira. Megũkwĩra kahinda karaihu. Ngamũria ndĩ ndagĩtarĩ kahinda kahiru nitakuga atĩa. Amwe mĩaka 10 tondũ thia ũgĩcokaga rĩmwe hanini rĩmwe mũno nĩngũmenya ũrĩa tumbĩtwo rĩ. Mũndũ agĩkorwo na kaũndũ atũraga iguaga kamũthumbũraga mĩaka. Nĩtakamenyerire agĩkorwo nĩ athire kwĩ mandagĩtarĩ akĩnoga tondũ ndarĩ amenyeka thĩna waguo. Rĩu agaikaraga na thĩna wake ũguo arigagwo mũthenya ũmwe nĩ akamenya ndagĩtarĩ amũthondeke. Rĩu koguo nĩ ngwenda gũcokia kĩũria gĩakwa andũ aingĩ nĩ thĩna ũmathumbũrĩte kahinda karaihu mĩaka. Rimwe na rimwe mugoka na hinya rimwe hanini no ningĩ tukwenda kuga ti thĩna wa ira. Tutanambĩrĩria thĩinĩ kũingĩra ũrikĩru wa thĩna ũcio ũkoretwo ũkĩgia andũ aingĩ rĩ. Kwĩna maũndũ mangĩ maina hihi nĩ ũndũ wa kũrĩa irio njũru, nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ, ũgagĩkorwo nĩ ũrathogotha na nda nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩnini mahĩtia, kana hihi mũrĩre wa mũndũ wagĩrĩire gũkorwo hana atĩa nĩgetha ndũgakĩrehere thĩna? Kiuria kĩga andũ moragia tũkĩmathomithia thĩna ũyũ tondũ irio iria andũ marĩaga ticio irehaga thĩna ũyũ, na nĩ andũ makĩrĩ irio iria mamenyete kũrĩaga o hĩndĩ o iria macenjagia na ndekĩruta wĩra wega matikorwo na thĩna wacio. Koguo andũ mamenye ti thĩna wa irio nĩ thĩna wa nda na manageria tondũ nĩ mathĩnĩkaga mũno rĩ, manageria ũrĩa mũndũ wothe angĩciria thĩnĩka mũno ageciria kana hihi nĩ irio ici, kana hihi nĩ thũkũma ici, kana hihi nĩ mboco, ageciria mwenyewe agerie kweheria arore kana nĩcio irehagĩra thĩna ũyũ wa nda wa kũimba na maũndũ macio mothe. Makĩgeria nyingĩ no nageria akaigua thĩna ũrĩa thĩna wa irio nĩ thĩna wa nda. Reke tũthiĩ rĩu thĩinĩ wa topic ya ũmũthĩ. Irritable bowels nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ na nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio? Kũhũthia na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ti atĩre kiugo gĩa Gĩkũyũ mũndũ angĩuga nĩ gĩkĩ, no nĩ mũrimũ wa nda ũrĩa ũtũmaga handũ herute wĩra wega ũrĩa tauga erutaga irio nda thaa iria ciagĩrĩire, ekĩra irio nda igathi kahora itirathĩo na ihenya, o ũrĩa iraikara nda no irathĩo ikĩihũragia gas makaigua nda imbĩte tondũ irio nĩ ciregire kuma nda na ihenya. Kĩoro gĩacoka gĩathondekwo kũrĩa marĩa manene thĩna ũrĩa wa mara nao magathi kahora kana magateng'ateng'era handũ ha mathi kĩoro wega rita rĩmwe mũthenya makaigua ngurubu ĩmwe rĩ mara mathire makomire thikũ 2, 3, 4 kinya kiumia kĩmwe rĩ kamathiaga kĩoro. Rĩu moka makanjĩra niĩ ndagĩtarĩ kĩoro gĩakwa nĩ ta kĩa mbũri, bibi cia mbũri tondũ kĩumaga kĩhana ũguo tondũ nĩ ikarĩte mũno kĩoro gĩkauma. Ngurubu ĩngĩ mũrimũ ũcio nakĩo ĩgateng'ateng'era nuthu, okĩra rũcinĩ akaigua gũteng'era kĩoro, athiĩ kĩoro kĩrĩkũ, kĩoro gĩa kũharwo, na nĩ mberaga tũkaeheranĩria ti kũharwo maĩ
akaigua guthia agatengera kioro nyepesi soft, kioro soft hanini gya kuharwo akuharwo aikaranga atanathie wira akaigua gucoka ho ringi muthenya umwe ni kuigua meri matatu mana matano gutenga kioro kiu gya kuharwo hanini na wamuria hindi arathi kioro kiu gitari kiu mwega gitukanite na kuigua gasi yurite hindi wathi kioro mekunjira amwe ndu riu gasi yo tugire eyumbire kuunda eyure kinya maraini hindi one igua guthi kioro ri agithi kioro ri tiga gasi kuigua uma ku ona ni umanya andu ame hakuhi na kioro ni maraigua mundu ucio ndani thukire yo ni ria gasi umire ni athuritie muno athuritie guthuria ni tondu gasi ri atikwenda gwake ndai yure gasi ugutamba runi na number 2 tondu gasi yuri kumaraini ri na ndiratindika wega ri amwe ndakururuma ngakurega mbire ona no waria wega hindi ofisi gwake ri na thuti na tai ri na ta uyu raturia ciure ha muramuona ri tuite hindi yo ri igambite ne ofisi nyarari andu mamurorage uguo nyarari ino ri kurire ki no ti thina oni ndakururuma tondu gasi ni nyingi na ndiagirwo ni kuri nyingi mara matiraruta wira wega ruma akorwo na ndakutura eibite ndahota kuria irio wega matihota kuria wega muka makanjira ati matire na appetite no ngakemera kweri ri matirahota kuria wega maramita kwaga appetite no haria marenda gwikira irio nyingi ri ni hatire space ni ayuru gas ru mara tiro tunini ri tiko hono makoragwo mahunite ni gas ikoragwo thini wa kwogo matingihota kuria irio nyingi tondu hatire handu ha gwikira irio riu no igwa mathina ma andu ni maingi na makani ndamona we wina andu aingi muno namwe ni mamenyerire tondu ngwiciria mathire gathabari make give up tondu o ndawa maheo maracoka oho ni njui andu kadhaa mathiaga kioro kiu na monete tari o kawaida riu guthi kioro kinyepesi mamenyerire magote ni mamenyerire murimu ucio rehagwo niki kiuria kigi kiga kiuragio ni aruru othe na ngakimera he mirimu mingi madagite tui mamithemba yothe mamwe tui anja biu ni weno malaria no uge ni kurumura miro ni mosquito kana murimu ungi tui anja ya gutwathima laboratory tukuona uyo na kira gitumaga wa uthini andu kai gutire kindu thimagwo i kwoguo ri nyambe njuke kiuria gwaku ri tiri twamenya niki gitumaga andu amwe mara mao rimwe na rimwe na tieri ciothe rimwe marege kuruta wira wega rimwe yure na rimwe andu acio twari horo wao ni kuguga rimwe na rimwe mara macio no mambirie kuruta wira hanini rimwe mathuke makiria kwoguo tutiri twamenya anja ni iriku no ni wamenyekire no kimenyeka uria uri thondekagwo uria tukwario muthi nigetha wambiririe ri nigetha wambiririe murimu ucio nigetha no ikuri andu marakiuga matire naguo what are signs and symptoms of irritable bowels the symptoms koragwo very simple ona andu moka gwakwa ri tondu makoragwo mathirurukite mathibitari kinya makano ndaigwo kiuga uguo tondu murwaru wothe ena gathina acaragio teithio riu agithio gathibitari tondu ni nyingi imwe nene imwe tunini riu na ikora ndagitari no mwaka agithikirie ndagitari nake ndagitara murie ni thina uriku wa murehe riu maita maingi na nikio tukire kwari horo uyu ri no waigwa njoke thutha hanini ati thina uyu umaga mara maitu guthika hora kwa gutindika irio na kioro wega uguo tu no waigwa watire test ya laboratory ithimaga rithi muthika hora uguo tire riu thina ukagira hau nikio turoka ikinya rega muno ri nene tondu githomo-ini gitu kia udagitari ri uria turutitwo muno ni ati muraru oke mbere yaku umurie kiria kiramuthinia uria araigua ucoke hiyo muthime una murorange no murie turia twingi kiria turutitwo udagitari gicokaga ri ni woera test umwandikire agathimwo na mbica na ma x-ray na ma scan uikare thi hau wetere result ciuke kuma laboratory ra turutitwo cionanie murimu uyu twauga atia hatire test ithimagwo nere kuna wao niho thina ukagira mandagitari amwe makiriganirwo niguo ati kwi murimu uria muingi ukireri enge yothe yanda itathimagwo laboratory kindu na kiona ki tondu ni rhythm yora ndungimithima na kindu
koguo mariganirwo riu moe gutindirira uria guthima indo igagithimwo muraru ana thimo indo ciothe iria MRI arwaru akaru mekagwo moka ri mana thinika magithinika makiria tondu uria tumbitwo twi binadamu ri wiko ni uraturwo ni handu ni urathinika nda ni wathire kwa ndagitari wanaheo dawa tondu matiri makuhe dawa cia murimu waku matiri maumenya wanathimo indo itari cia thimo ciothe ni wanarika na hindi indo ciothe dawa na ithimi icio ri ndurateithika kiria githia na mbere binadamu niki ni guku mutwe kugia na anxiety na stress kwiyuria kakiri murimu wako tonekaga ndugakinina kana uria miuru kana cancer icio nicio ciuria cia binadamu othe riu mokaga gwakwa mena thina ucio turario oro waguo mathinikite nginya guku ni kwiyuria ciuria nyingi kai matahonaga niki no riu tugakeria tukamenya ndungikorwo honete tondu ndagitari acio othe matire mamenya murimu waku koguo nduheagwo dawa itari cia murimu waku koguo ndungihona biu uragirire tari ureke njuri atiriri tondu hena mwanake ukoretwo agithinika ni undu wa gas ino ya guthi iguru atura mererukaga mukwereruka maikara hau hakwa agathie ake consultation ngiri 10 agathi kungi ngiri 30 agathi nginya riu ni araumanire na kuga egucoka kwao toko ni ndikurogwa akirogio ucio wanake uranjira ri tiwe wiki ungiciria na ndumahitia mao ri thidi akure karugana kau karaihu gaguthira mbeca na guthimwo indo ciothe na ndawa ciothe andu aingi ungigiciria hihi ri kaenda heirwo kanyamu kuria gwitu mucii kana arugirwo riu nona ndimablimaga angi maganogio ni guthima thibitari ageciria ni kuri ndacito habo kengegire ici hihi ona jigo ciini gega tondu ici ngiri ndagitari matire maramenya murimu uyu wega ri na nikio riu gwenda tugithia kwaria na niweka yega uria kiuria kiu uria mokaga mathimikite ni undu wa nda symptoms cia IBS macoka mathinika dabu ni undu wa kuya na anxiety na stress no menye uria tumbitwo wina anxiety na ciuria utari wacokerio na wiri murwaru ningi umenye andu aingi me mirimu ingi ya nda nituge ta cancer ni cigwika muno no ti cancer no andu aingi ni mari maigwa kwi mundu aina thina wa nda wa miaka mingi muico-ini ri warikirie kuoneka ni cancer riu ni igwa nongerera ki maundu guku riu mokaga kuongerera symptoms moka na ciuri tondu ithuothe tumbitwo undu umwe ri mena thina wa nda ungithinika nda muno na maundu macio mothe uthiaga ukathinia mwiri uyu ungi guthinia atia undu wa mbere ni guthukia rhythm cia toro ni ciora toro ni uraga matikomaga wega ugacoka ukaigua mangienda gukwira uhoro wa maisha mao na energy hinya wa mwiri makoragwo makiigua me very tired very weak aria IBS yaingiha muno tondu ndakwira ati ndathukanite yeragwo tene ni mari andu atene moi ndaneyo maundu mothe yathuka mwiri ungi ni wathuka kinya kwa gatoro kunogerera makorwo mahari andu arakaru nikio wetirwo irritable niguo kwenda kumenya atiriri ni uri stages kana mundu atua kuharwa gwituraga haritwo kana atua kuweruruka turageruruka ni uri stages kana ni uri chronic stage ni uri na ni uragia ciuria itwaranaga wega na thina uyu wi thina uyu undu wa mbere ni tuge ta mirimu iria ingi mingi kwi mundu ungikorwo na IBS kanini nini mild tuge kanini angi murimu uyu wi riu muingi biu angi murimu uyu wa IBS ikatagati-ini riu koguo ni tumenyaga murwaru ukagamenya wake ni kirathi kiriku tondu meguthondekwo mwanya hanini na kiuria kiu kingi kiega ni kuga ati thina wa nda naguo tugire thina wa mara guthie bategutindika irio na kioro wega rimwe mario moiki ni megutindika wega hanini mario moiki rimwe magathuka makiria ta hindi ria tondu ndauga guku kunyitanite na maiciria maitu ri ati hindi ya mundu ena thina wa nda ukoro ringi mutindikite muno akoro hindi maisha ni kurokire maundu maramuthumbura guku maisha ni maingi kabiacara gathukire mucie guthukire wira-ini ni tekubutwo guku gwathuka guo kwiria guku maita 10 itwaranaga uguo guo arwaru akwa ni mokaga ni ndimuthondekete ni uhorerete agoka ringi ngamuria niki gathie ngicaragia kana ka maura kanjira na niwe bre ni uthacaragia indo cia muci ciothe kabiacara karete guthira kararehe thina guku wokira koguo ni muingi wi maundu maingi anxiety koguo mundu ucio ukoragwo
angireherwo resort kana angirwo ndu wa kumumakia aharwo ndagecirie ati ni kuharwo haragwo ti nyamu icio ni murimu utrigagwo good niguo anxiety na kindu kiu giokerwo ri gigaturiga gigokiria uyu murimu uyu gahia gutengera kioro mundu no ndagirire kuharwo ni undu wa ndagirire kuharwo uguo mundu no tondu wakiona woka ri to gutengera kioro ku twauga giuka hamwe na symptoms cikwa ikuanite ciothe icio cia gas icio kuigua maundu mangi maingi riu ni kwa tukiugaga ati stages ciaguo gutiri ati stage first of all ni kuri munina munene na ucio wina murimu munini no hake kiundu kiramuthurikiria guku unenehe utuike muingi riu utinda ugicenjia ku ni ingihire nikio mathumbuka meciria makiria meciria mahuwa kahwo geciria ni meciria mararehe geciria ni meciria na ni murimu na idi ona tugitugwetwo hau ri riu ndagitari aingi mathi mandu ai test cia kioro cia thakame cia scan ndu tondu gutiri murimu roneka ciukaga cie nomo itire kiro cirona nigo meragwo nake murimu nigo gukwirite hau mbere ya karigwo test cia kwa ngwendaga cionanie murimu uthondekwo hone test ciakwa ciothe ironania gutire kindu kironeka ni njega ni twarogirwo kana magathineka makiria mathia andu eri ni twarogirwo marogwo mathia gwetha muganga kana muhunjia ni moko ngana thi ku guothe kumbo moko na murimu nduthimagwo uyu hau na niho tuukaga ati thina waguo kiria gitumite andu othe mathinike ona riu turaria tondu manathie thibitari na ndagitari niho gukwiraga ati twiciragia ndi ndagitari kiria kiratuma mage kumenya ni kuriganirwo he murimu ya nda itathimagwo kindu magatigwo magiciria mirimu yothe no mwaka irorwo laboratory ona niho tuka tugwete kaundu kai kanini kiria kimathinagia makiria kaigwetere ha stage hara turi tondu ungithi guthima mundu utari murwaru handu ri kana wa IBS ringi tondu atiri kindu githimagwo ri maita maingi ni ukuona laboratory no irehe results cina kindu gikaraga ndacia mundu nomo mundu utari murwaru ungimuthima indo he imwe ungiona na cioneka muno na ticio irarehe murimu wa nda no cikoragwo uguo andu-ini othe ringi kuma ire mundu aciarirwo mundu tondu ndanamenya murimu uyu ri ni wakiona thima kiria kiriuma laboratory ndegwikena muno eguciana na murimu uyu no amenye kuona kindu gikoragwo andu-ini kawaida na tikio kirarehe thina wa murwaru arwaru akwa cio ni umuonaga thina makiria tondu ndagitari wika atia ekwanjia gutengeria murimu kanyama kawona gagithondekwo akumubada wai gagithondekwo no gakihona ndangihona tondu tiko kauma murimu na no magagwete kiria maita maingi kionekaga arwaru akwa hakuhi othe na njuke njari uhoro wa kindu tondu kio githukitie andu akwa ingi ithuothe twombirwo twaciarwo ri waciarwo miaka 5 miaka 10 ithuothe akue 80% and above tugiaga bacteria cithiaga nda cigatura nda na arwaru othe ni macio ntarwimbo ciitagwo H pylori ndwambie ukinyirie hau amba ukinyirie hau tondu wagweta H pylori riu niho ngukaga nigetha unjire atiriri u differentiate atia just a minute turathi na mbere na kunyitanira na Dr. Cairo na tutwarite o wega maundu megie murimu wa nda na ni wakeigwa ndungithimirwo na nikio andu aingi mathimitwo maturaga na gas maturaga na ni njui ni ndiramenya umwe arerorera kwa satha ici etagwo wang'ang'a tutawatu ni tugututiga ni undu wa ritwa ria Jesu. Dr. Cairo is here with us. Tugathie haraya ni turacokereria na nigetha tugicokereria twire H pylori ri na murimu uyu wa irritable bowel kana murimu wa githii giaku kia irio ri ukoragwo no tiganu uriku nigetha tute dawa icio. Kameme TV muthigi wa ruriri nditagwo Ngicua Kariuki kuma county ya Nyandarua. Tugathie haraya ni turacokereria. Kameme TV. Mohoro maria
maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe, mburi, thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Mamwe maria tukuhariirie. President William Ruto na thiriti ya Kenya Kwanza kuga ni mehariirie kwaraniria na mung'ethaniro no gutire mierio igie kugayana thirikari. They denied the presence of President Suluhu here a few weeks ago, and now they want to deny the presence of His Excellency Obasanjo. Ngwataniro ya Azimio kuga kuri na jama ya kuhiga miario gutongorio ni Obasanjo guko makiuga thirikari no nginyanagia ikuwe murigo wa ikuo na watho wa kigina wa mwaka wa 2023 urugamio. Muruto wa grade 5 kwiruta muoyo na njira ya kuita itura-ini ria Mburi Gicugu county-ini ya Kirinyaga. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Icokie ngatho ni undu wa kurathi na mbere na kwirorera ngakwira Dr. Cairo in the house tugithii na mbere na kwaririria maundu ma thina wa nda na muno tuga thina wa nda ni thina wa nda ya irio ti thina wa nda ya atumia na niguo uthumburite athuri atumia ciana anake na ngakirwo andu ni magiikite na njira nene ni tondu Dr. Cairo atwira atiriri murimu ucio ona ungithie guthimwo ndungioneka na nikio andu maturite mathiite mathibitari manene manini magathie kwa dawa kwa miti magathie kundu kuingi magiikite muno mukiria na ngwiraga hindi ciothe ungikona kindu urerorera Ngai atumaga mundu tuikaraga ungikorwo ni ukoragwo nyitanite na iguru umenye tuikaraga na gitumi urerorera ni undu wa gitumi no gikorwo ti giaku no ni undu wa mundu ungi mathina maya ni ta mariku tucokererie hanini getha ndagitari Kairũ atwire uhoro wa maundu mau mangi ni maundu ma kuibada kugia gasi kuharwo kumirwo ni kioro kwaga kuria irio imwe ukaigua mundu ndariaga nyeni ungi ndariaga mboco ungi ndariaga nyama na ndagitari ni atwira atiriri thina tirio thina ni nda yaku ndagitari watwira uhoro wa H pylori na wahutia hau ndaigua ta ndethiri muku ni undu wa nduria mathinikie H pylori onawe ni iguite H pylori ni na ndawa iri na goro ndaki ni kuigua na andu kana ni wohetwo ni kuigua na andu na kuri hindi ona ni ndana cinywa na cia thumburire muno ngigwo gicio cokera uguo ni njui ni ciguite na ukameria no ti thina wenda kuka ha tondu murimu uyu ri kiria githumburite andu muno ni tuge twambiririe hau ngugite ati ni murimu ukwaga kumenyeka na tuge ati guthondeka murimu wothe kindu kia mbere ni kuumenya tuga gigithugu ni kudago na icio umenyeke ni uriku murimu wothe niho twanjagia niguo umenye kwi guthondeka ate tondu no umenya riu tondu ni ukoragwo utamenyekete ri na ndi mundu agithie kwa ndagitari ri na ndungiuma uguo no maka ukuheo matawa maingi riu ri gukaga ha ni undu wa riri tondu twambiririe kuga ati thina ni tuge ati nduri kindu thimagwo
na twakiuga ati ngiciria tuli andu manjuragia ne nikio korwo ni muhuthu uguo okuga nda yaku ni ibire ni urungurirwo ndurahota kuria ndurathikio wega ni murimu ni wathira murwaru uturaga miaka mingi kaba wa muroro uthio ni aigua hai o uguo tu na uria thirurukite na niki kiragiria umenyeke no ndagicoka ngiciria ndi na anja ngeciria ni uria ndakorwo ndauga ndagitari arutite wathikiria murwaru thina wake kindu giake ni guthima laboratory riu no amenya uyu wa nda utari na kindu ga guthima ukariganirwo gateanio ni ndagitari guthi laboratory nao kiria kionekaga muno ri na tikio kirehaga na gitikonainie na murimu uyu ri ni bacteria cikoragwo na andu ithuothe na cituraga nda citu tungiuga andu othe 80% ni hakuhe andu othe na cingiraga nda citu hindira mundu aciarirwo mwana miaka 5-10 koguo na igo ituraga nda koguo murwaru angiuka na murwaru wa miaka 50 ri adio nacio aturaga nacio kuma ciarirwo ni mwene nyumba mwene nyumba riu nikio ngiuga ndagitari nake aciona ri niguo no mwaka ndagitari kane bacteria ici ciaingirire murwaru we idea mwana kuituire nake niguo amenye kana nicio ciratuma nda ithuke kana ticio riu hau niho thina uri tondu ndagitari ikorwo ndawe thina uyu muno ri ni hari kwenda guthondeka kirio na laboratory ona gakena muno ona kindu laboratory murwaru ucio ni ekunywa nda ihinda ritoikaine na agacokerwo ringi na ringi no ndakahona tondu H pylori cituraga nda no ticio irarehe thina ro murehire thibitari koguo dawa icio ekuheo citiguthondeka githina uria naguo ndungithondekwo ungiheo ndawa itari cia murimu waku ri ukihona atia makihona ukuhona atia na uraheo ndawa itari cia murimu waku koguo ni kuga ndagitari murimu uyu ni utwarite andu nginya India no mundu athineka acaragia uteithio na ndimaburi mangiuga atiri ona korwo ni nie ndanathinjwo ndagitari aringia ata kuona atiriri mwarau ni ndiramuthondekire inda ciothe ni thimite murau ni ukire na ruo ringi kana hakiri kindu gitarakioneka hihi kingigithinjwo ndore nyone akorwo ni kiga gitagwo appendix gakirutwo ningi kuri andu angi ngweta haha ri hari andu aingi makoragwo na tuhiga gall bladder gallstones na andu aingi ungithio thime mbica itagwo ultrasound ri ni ukuona andu aingi tuikaraga ho na tuturaga ho andu aingi tuwikaga riu acio ri tondu he kindu kioneka kia biu na niyo kana thina wa nda ndagitari one tuhiga tu ucio murau ni ona kahiu tondu riri he ndagitari ri murimu ndu akioneka uyu kula uyu ni kahiu ihenya na naguo nduri dawa ni kuturutagwo na mild operation na simple operation cia kuruta gallstones koguo andu aingi akwa mena thina uyu wa nda aingi ri tuhiga ni twarutirwo tene no nake arutwo ri no ge ukihona ndekuona to tituo twarehaga thina riu oka ringi akiurua ona ndathinjirwo kaita akihonire kari murimu uriku uyu wakiongerera anxiety riu niho tukenda kugwita tondu andu aingi ni maheagwo ndawa cia H pylori ona gwiciria chemist iria mbeca nyingi ciumaga kwendia box kiu tondu gutire mundu thai kugira ki box kiu na akagira kingi na gukagia riri matagitari akora mararuta wira na chemist makaiga chemist o mundu kana murimu wa nda gikiti nena cio chemist yao no gatumwo na ikoragwo na hau kona wiragwo na ni nyingi tondu ni aramenya ndukunywa imwe no uricokere ngi nengi uhoro ucio wa kunywa uhoro wa kunywa ndawa icio ri ni uthukagiriria murimu uyu kana hihi ni maundu mariku andu mekaga magatuma murimu uyu ukorwo ugithukirira riu ngicoka handu thutha hanini ri tondu ndagitari ayo marathondeka H pylori ona no thondeke mura wina H pylori tondu he gitumi gia guthondeka H pylori na niho njugire mirimu ya nda ngicokera ni riga na githina kumenyekana tondu mirimu mingi mwanya ya nda uria mundu aiguaga maundu mamwe symptoms ni hanaine ka overlap uguo hau niho thina ukagira ni thibira wa ndagitari athikiria muraru muno na murie ciuria nyingi ni kumuhe direction amenye ka turorete IBS kana turorete murimu wa guthimwo kana ni cancer kana ni mirimu yothe reka symptoms hanaine
yothe yothe koguo niho riu tugaga gitumi kia arwaru ingi guthinika tondu ndagitari aga guthie gucaria symptoms cia murimu makiria ni egute direction agie na tendency ya guthondeka H pylori only to ni amionire na wathimwo ringi eho na ikoragwo ho kuma ire waciarirwo na maita maingi na wanywa ndawa icio itithiraga o hindi iyo wacoka ringi igacokerwo iri positive ndawa igacokerwo riu ni wahota guikara clinic kuone ndamanyuite ta maita matano kibox kiu ukauga ni rugano rutari rwega rwa murwaru ucio tondu ni arathinika muno nyambe gwete hanini riri tondu andu no makiuria atiriri athikiriria na aria marerorera na H pylori igithondekagwo niki ni ithondekagwo no igwa njugire ndagitari no kumenya kana thina uyu warehe murwaru ni wa H pylori kana twa H pylori to ni umenya H pylori twauga ituraga nda citu ciekiri uguo na kirehete thina muno hindi ciamenyirwo miaka ta igana kuma ari 80s miaka mingi ikioneka ciathomwo ati no ikorwo ihutanitie na kironda kia nda asas duodenal asas koguo maita maingi na kironda kia nda ri mundu aiguaga atia ruonda na kuigua gutahika na indo ciria cia kironda no igoni mahanaine na symptoms cia IBS riu ndagitari gikigua thina no nda no ko ni kironda kia nda dimeki H pylori itomo akayoneke agakiheo ndawa nyingi muno cia H pylori na no igwa ndauma na kironda kia nda uma na no ndagitari tondu ni muthomu ndahana ta ithuiri angihe mundu ndawa atia cia H pylori na ndarorete akona kironda just conclusion ni H pylori to ni amiona na ni ituraga kuo kahe mundu no hario ga temptation ka kiuria kiega murororia hario ga temptation tondu no igwa murwaru wena thina wa kironda kia nda symptoms ni hanaine no ningi ti ciothe mundu wina kironda kia nda tukiari uhoro wakio ndari na symptoms ciothe cia turari uhoro wacio cia IBS kironda kia nda mundu aikorwo na kio ni guturwo ni nda kana ariirio rimwe ni gutahika no ikiraga hau ndikoragwo na gasi nyingi na ndari thina wa kioro no igwa riu ndagitari aikorwo aware atokwo ni IBS ni oririe ciuria cia kuimba ndagurugurwo guthikioro tikiega hindi yo niramenya na mundu na kironda kia nda murimu uria munene ha ni IBS riu koguo njuga hau hena kaundu ga temptation ka ndagitari kwaga gukinyira murimu turari uhoro waguo reka njurie kiuria kingi what are some of the reasons kana ni tumire ko ndagitari njiro itumaga we wire mundu thio gathimo kana ni hahakinya gukona riu uyu ni agire guthimo tondu we wanjira ndwamba gutengerera guthima mundu hau ni wekawe ni kiuria kiria gwenda kugweta ri ona no akiuria tondu ngwiciria uhoro wa uria ndagitari tuthomithitio ni guthikiriria murwaru kumurora wega na ciuria nyingi ukumuria niguo coke umenye kana ukumutuma gathimwo ki kuringana na uria wona no ningi tungiuka he murimu ya nda to ni turari uhoro wayo ri kwenda kumenya murwaru wena kironda kia nda githimi no kimwe githimi tuthimaga ithuĩ gitagwo endoscopy itondu ni ukiona kironda umenye kana kironda kana tire tondu ino turari uhoro wa digestive system ndandikoragwo na uru na ndire kironda ndire na kindu na ki tondu rhythm ingira iki wathima nda kuona inomo au gwiciria niho nguga ni ndagitari ringi kumenya mutira ikiri ni kironda to wena thina wa nda ona aturite macio mangi mothe agacoka akamenya H pylori ni ira kironda kia nda riu ndona gitumi kiiganu riu iyo ni imwe gwiciria ngiuka hau no mwaka gweta kaundu kanini ka H pylori kiria gituma ningi tengererwo muno ningi yathomo miaka iria tukoretwo nayo thutha-ini wa kironda kia nda igicoke kigwetwo kaundu karia kathukitie treatment ya IBS muno tondu igicokirwo atiriri cancer of the stomach ati hanini muno no ikorwo ikonainie na H pylori ka percentage less than 1%. No igwa ruo ithuothe ire onawe ri ungirwo wina H pylori na ni wiritwo no irehe cancer ni wewe ndio twitigirite koguo ri gutiri murwaru utangiwa ni ngithondekwo ona murwaru no etie ndawa wa mwira ati ni kurehe cancer no ngimwira ndukumuthima niyo maregaga monaga nduna muthondeka riu hau gwenda gweta kiria ona unginjuri kana mundu angiuria niki irathondekwo
harakugu andu othe ni uraigwa ni yerirwo no hire kironda kianda ati ciothe ni hanini muno no ungigweta cancer ni hindu wathuki horo makiria tondu no igwa ithu uria githometwo ri na niguo twaragia na ndagitari angi tondu githondekagwo ona ningi ona mundu ina kironda kianda thimite niguo muthondeka hiperori aria anini muno mangina kironda kianda to ironda cianda ni ugithima andu ta 20 kana 30 no ne kironda kianda kimwe aya angi othe ni ABS. Are you for real? Wigona kironda kianda ni nguikaranga tondu ti common uguo kiria gitwaraga andu thibitari ni undu wa thina wa nda ni uyu turari horo waguo. Haya reke tuke thini wa IBS kana murimu uyu wa nda ni ucokaga warikie kurigitwo right kiuria kiria andu othe moragia tondu mundu wothe nda kumenya ni wanjira ni IBS ni ukumithoreka ni ndahona biu ni guthira hey riu kiri maundu matatu undu wa mbere njiraga andu wega waguo wega waguo gutiri kindu wa thukia ndona mwiri waku na hanini tondu no rithi muyuraga no ciiga itiri citigacenjia no gakire murimu ungi ari twari oguo ri na kai uthumburaga mundu ati muno koro ni we na ugithiete ugeni kurogwo ni riu no ikukero ori the butu uyu guterithi kwa gutindika irio na kioro o uguo tu igathumbura mwiri wothe ugathondeka nginya India wagithondeka kiona matakiwe India simakia andu aguku othe riu gwiciria thina tugithi na mbere ri tondu naigua andu makoro mathinikite cira murimu utonekaga no ukorwo ni cancer jigwa ni na ni nyingi koguo moka twari tukamwira undu mwega waguo tigarithi mwithukaga nduri wagia cancer ona ndukona inie koguo ri andu aingi arwaru maiguaga tamanjia kuhona nuthu tondu kimako kiria mauma nakio ni giathira namba 2 yaguo kwanza tukenetie we wendu uyu uri tukenetie tuthiete muno reke ngwira namba igire tondu tena maundu matatu maguo wega waguo ndugathukia kindu mwiri waku namba 2 ni thina wa guthumbura na ndira murwaru atia tukwita murimu kana tukwita wina kaundu ga guthumburaga maisha-ini it's a disturbance tondu uthumbukire ni nda kuimba gutura kurungurirwo ndurathi kioro wega na ringi ndurakoma wega koguo ucio niguo thina waku wiritwa no nduraguthukia na koguo no mwako kimenya ki uthondekwo to na ndungitura maisha moru uguo tondu uhoro uria twi ni ati maisha ma arwaru agitheba maisha moru tondu makorwo maithinikite muno kinya guku niguo ndirona time ni thire muno ndagitari ndu ina maundu maingi na tutingioithirania uyu gwiciria ni kahinda kangi tugwetha no nyende kuria atiriri hernia is related to IBS ndu tingirike tugwethete nyamwireta hernia hernia ni ndu hernia ri mokaga gwakwa tairwo ni hernia ni guthinjwo it's a very sad story ni rugano ruru tondu hernia yugite wina heartburn yugite ni kindu gia kuonania muraru wa kwena heartburn yes no ti murimu wa guthi guthinjwo na mana thinjwo matura mathinjwo muthenya utuku ati ndagitari tondu wi maundu maya ri ni egwici akamera haha ni hahingukanu haha ri nikio acid rabata na ni abataga muno ringi hanini mwe muno na ithui ni twi murwaru wi maundu mutugetherie biu wi he arwaru me heartburn nyingi makiria na ithui twi ndagitari tuguthima nyone uria hahana na amenye ndatuguthagira na nithi kuma tene twatuikite ndagitari ta ithu athimanie kuona murwaru wina heartburn iria nyingi muno iria uria hihi haikorwo no hanyitanyiti hanini na ni very rare ati ithui no tuhe murwaru dawa na tu suggest tuge hihi uyu uri ni murwaru ngithie kwi specialist ya mwire kana no hathondekwo na ki na surgery but is rare from us but no guka maita maingiri riu moka gwakwa ni magithinjirwo no na mathinjwo thina no agithira tondu ma IBS ndokaga uguo ni kathina kanini kathina karenda koguo most of the times kiria wikaga ni guthikiriria murwaru uigue history ya murimu tondu thina waguo tondu tuara buruthure ciuria itha twinya ithano ndikirie ona murwaru okite akanjia kuhira wa kuibada ri ndikirikire ndiamenya kuria turathie riu tugakiaria othe na ngaigua na kiuma gukwira maigua ta mahona nuthu thina wa miaka mingi uyu ngamunia kana nyonagia andu riu kau nyonagia andu ri murwaru eyo aithoma kona maundu maria mothe turari horo wa mu ena muhau ndikuri kiuria either nini itananyita kana nini itanaigua ta ndacokirio wega no nyende unjire atiriri
nĩ ũrigitaga mũndũ ũgacokerera kana nĩ ũhonaga kaimana? Nĩ yuma ya gatatũ nguĩte maũndũ matatũ wega waguo ũru wa gũthumbũra maica ya gatatũ aruti mũndũ toragia naguo ithuĩ twendaga gũthondeka mũrimũ ũthire ta malaria ndũgacoka ũyũ ũrĩ nĩ kaũndũ kanini tutire tuona ndawa atĩ kũgiria mara maya matigacoke kũrehe thĩna koguo symptoms cia mũrwaru nĩ icoka rĩmwe na rĩmwe na makĩnjũria ndagĩtarĩ gũgĩtũra nyuaga ndawa mũthenya o mũthenya na kĩũria gagĩcokia bana tondũ twaũmenya nĩguo ũndũ mũnene ndũragũthũkia ndakũhe tũheanaga very simple twatwĩkĩra hamwe kaigua twahona no na warĩkia ndawa ukaigua ndũrĩ na ũru no thutha-inĩ ũkũhota kũigua tũndũ tũu tũgĩcoka hanini ona ndũkũnyua ndawa nĩ wamenyire no hĩndĩ ũgũcoka na hinya kũringa ikorwo thĩna waku nĩ mũnene rĩ kwĩ hĩndĩ maũndũ marĩcoka mende gũcokerwo tũtawa hanini kuo nĩ gathĩna gategũthumbũra gatiga gũthĩnia rĩngĩ ndũgacoka harĩa warĩ no hĩndĩ rĩmwe na rĩmwe ũngĩenda tũtawa kuma kũrĩ ithuĩ. Wonderful. Gagĩthemba kĩu. Wonderful. Kũrĩ mũndũ ũngĩnyua ũthire tuge ũrĩa wĩna ũrambĩrĩria good tuge tiga tukomberie mũno ĩ ũrĩa wĩ gathĩna kau kanini tuge mũndũ wĩ kanini no ngĩ mũnene ũrĩa wĩ kanini ĩkũheo tũtawa ĩ ahota wĩikara ihinda-inĩ ona igacoka gwakwo na mwaka mĩaka ĩrĩ orire ambire kũigua wega rĩu arĩa mũno macokagĩrwo nĩguo tondũ IBS yao nĩ nyingĩ koguo symptoms na ciacoka rĩ itimathĩnagia rĩngĩ to maticokaga kũrĩa marĩ nĩ twaririe na makĩmenya nĩkĩ ũmwe nĩwe kũhũra thimũ ona ategũke kũraihu rĩ tũkũmũtũmĩra tũtawa. Ũtũkenetie ũmũthĩ maĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwaria na ndagĩtarĩ nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ndĩrenda angĩkorwo wĩna kĩũria na ihenya twatigaria ndagĩka ithatũ nĩguo ndagĩka ithatũ kana ithano nĩguo director witũ aratwĩra Chamo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ o ndagĩtarĩ mũrimũ rĩ o mũrimũ wothe rĩ ndagĩtarĩ nĩ akoragwo na thĩna kũrĩ na watwĩra mũrimũ ũyũ wega waguo ndũthũkagia kĩgona kĩrĩ kũnda ũru waguo nĩ kamũrimũ gacumbufu sana gegũtũraga gũthumbũrĩte waga kwetha ndagĩtarĩ na ũndũ wa gatatũ ũngĩona ndagĩtarĩ amenye nĩguo nĩ ekũhota control you can even live for a long time ũtegũgũthumbũra na wamũbatara ũkathiĩ ũkahe ti ũndũ mũnene nĩ maũndũ manini no thĩna nĩ atĩrĩrĩ wanatũma andũ mathĩnjwo disadvantages and kana nĩ moritũ marĩkũ wanacemania namo ta ndagĩtarĩ rĩrĩa ũkũrigita andũ a mũrimũ ũyũ? Rĩu mathĩna marĩa rĩngĩ tuonaga ingĩwĩta mathĩna nĩ atĩ andũ ao mena mũrimũ mũingĩ rĩ nĩ waigua rĩu ũkoragwo ũiyũrĩte nda na ũgacoka ũgathumbũra mwĩrĩ wothe kinya meciria makagĩa na depression anxiety rĩu acio nĩo ingiuga atĩ ti raithi kũmathondeka tondũ no mũhaka ũthondeke nda na ũthondeke maũndũ maya mangĩ maiyũrĩtio gũkũ nĩ mandagĩtarĩ agĩtuĩka depressed and anxious rĩu acio ndiramenya ũrĩa ndĩmekaga tondũ ngũmahe ndawa tũtikanage ciothe kana tuone ũngĩ gũkũ gwathũkire mũno ĩ ona njarie kaũteithio kwa ndagĩtarĩ amathondeka no ti mũtumia ũrĩa ndĩratũma kũu gathondeka IBS agĩkorwo he kaũteithio ingĩendaga gũteithia waingĩha mũno mũtwe tondũ nĩ ingĩhaga mũtwe nĩ ũingĩhaga mũtwe na wauga ũingĩhaga mũtwe ũgĩthumbũra mũndũ nĩ meciria maingĩ umĩte o gũkũ tondũ gũkũ ti gũthiĩ ũthiaga system itũ ya ndarĩ ĩrutaga ũndũ ũmwe na nĩ ithanĩtio nĩ nerves na mũtwe irutaga wĩra ũndũ ũmwe rĩu nĩ waigua IBS ĩngĩingĩha rĩ ĩthumbũrire no makĩria ena symptoms ciũrĩte nda cia mũrimũ ũyũ na igacoka ikaihũria gĩthĩna kĩa anxiety na depression rĩu kwĩ mũndũ wĩ depressed kanini ĩngĩingĩha mũno rĩ nĩ arwaru mekwenda rĩu thondeke guothe kinya gũkũ kana rĩmwe njarie ũteithio kwĩ ndagĩtarĩ wakwa haha tũteithanie ti amũthondeke tũgũcaria ũteithio gũteithia mũrwaru ũyũ nĩ anini mahana gũti aingĩ. Nĩ kũrekereria tũrarekereria maybe you have something parting short no nyende warĩrie hihi marĩgĩtarĩ I think you are one of the greatest doctors nyonete na niĩ anga nĩ ngoragwo na gathĩna ona nĩ ingĩthiĩ ngore ndagĩtarĩ nĩ mũnini mũno nĩ nyonaga ta itekũhona maybe nĩ ũndũ wa fraternity ya doctors nĩ maroka na andũ aingĩ ũgakora kwĩna afya doctors sijui kwĩna kĩ ũngĩenda kũmera atĩa hihi na nĩ marerorera ona mũndũ ũrĩa ũrambĩrĩria ũrigitani thaa ici? Kĩndũ kĩrĩa
ingimera na nijigwa niguo hi ingigwa ni kurigana kwagiriire undu wa mbere ni gutiga wa menya murimu uri urehire murwaru gwaku ofici thibitari Right. no coke ukeririkane hindi ciothe ati indo ta H. pylori ituraga nda cia andu othe kwoguo uria ingimuria ni ati ukamenya kiria kirehire murwaru uyu na ni hindi yo kana aturaga na cuguma ciarwo umenye gucaria murimu uyu uria wa murehe tondu ni wamenya ndunarehwo ni H. pylori aturaga nayo kwoguo ri okorwo ndwaumenya kuthondeka ri ugitumire gwe specialist akithaithie murwaru handu ha guthondeka H. pylori na tishirare murwaru kwoguo niguo make sure ni mamenya murimu uria urarehe murwaru thibitari na mamenye ti wa H. pylori tondu aturaga naguo kwoguo na ikoni ukwenda gucithondeka ni undu aitumire tugire wambe ugithondeke thina uria wa murehe aigwa wega ri ndugicoke uthondeke H. pylori icio tondu ni murimu ni ithondeka uitikarehe maundu macio mangĩ na niguo kwagiriire by the way niguo twikaga ithuothe. True. Ndagĩtarĩ, what is your wish thĩinĩ wa thabarĩ yaku ya kũrigitana ũthondekanĩte kwa mĩaka igana? Mĩaka mĩingĩ ingiuga igana mĩrongo kuringana guthondeka nda twambĩrĩrie mũndũ athondeka atuĩka ndagĩtarĩ mũnini akongerera no ni twari ino turari horo wayo ino ni tuthomete tamia ruta ni thondekete mĩaka makiria ya 20 kwoguo tuonete andu akuhi othe nio tuonaga na ni tugerea guteithia no hau ndirauga ati ndagĩtarĩ agerie kumenya murimu na ambe athondeke murimu ucio arehe murwaru thibitari aigua wega ateng'eranie na H. pylori thutha-inĩ. Mundu rakwirorera kamera-inĩ ĩrĩa ũgeithia andũ ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ mũndũ angĩkwenda angĩkũruta kũ? Right. Turutaga wĩra Nairobi Hospital nayo ofici gutiri ndagĩtarĩ ũtore ofici gwake kũrĩa onagira arwaru tukoragwo harĩa Adams Arcade nyumba ĩ bara-inĩ ĩtagwo The Greenhouse. The Greenhouse. Kiriu nonga The Greenhouse nĩ ĩrĩa mathiũrũrũkũ iyo ndĩrigaga ũrĩa mũndũ wĩ hau na nĩwe kĩrĩ bara-inĩ harĩa Greenhouse Adams Arcade. Ngari cia gũthiĩ Ngong'o kana Kawangware nĩcio icio ciothe. Right. Rĩu ndiugiga mũndũ namba ya thimũ kũrĩ mũndũ iyo no ndĩngĩhithwo tondũ tũragire gũteithia arwaru ĩyo na nĩ mathĩnĩkĩte mũno rĩu to tukĩmĩgwetire hihi mũndũ angĩmĩandĩka na namba ya thimũ nĩ 0722 524 328. Cokera rĩngĩ 0722 524 328. Right. Correct. Tugaga atĩrĩrĩ Kameme ũngĩũka haha wage kũneana namba rĩ na tũtithondekanaga rĩ twateithia arwaru naki ndĩrenda mageithio mere bye bye haha rĩu athikĩrĩria na arĩa marerorera na meroragĩra Kameme station njega nĩ twakĩaria na ũhoro wa mũrimũ ũrĩa twauga ndũthiraga nĩ maũndũ maingĩ na ndagĩkena mũno na nĩ njũĩ na inyuĩ nĩ mwagĩteithĩka handũ arĩa me thĩna ũyũ na nĩ tũrĩkĩaria rita rĩngĩ ndetwo gũkũ nĩ aruti a wĩra ta ĩtagwo Wangeci na nĩ wega mũno bye bye. Right. Thank you mũno tumana Dr. Cairo nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ waku ndagĩtarĩ. May the Lord bless you. Thank you nĩ ũndũ wa gũtiga kiumia gĩaku na hwaĩ-inĩ waku ngĩrelaxire nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ wa Ngai. May the Lord bless you. Na ndirikanagia andũ atĩrĩrĩ kũhũrĩra ndagĩtarĩ thimũ ti kuo gũthondekwo akũhe thimũ ĩyo heanaga ya direction njĩraga ndagĩtarĩ ahũre thimũ woe thimũ ya ndagĩtarĩ nĩgetha ũheo direction thimũ ndagĩtarĩ ndangĩgũthondekera on your phone. You have to go and see him na wonekaga rĩ narĩ by the way rĩu kũrĩa gwitũ nĩ kuma Jumatatũ kinya Wagatano rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Right. Thank you doctor. Nginyagia kiumia kĩngĩ njĩtagwo Wangeci Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua ngwĩraga ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Up to Sunday coming. I love you. I love you. Bye bye. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga star 811 star 631 hash. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu dhahabu. Microfinance Bank. Upgrade life yako leo.